Tukana durithie ngoro Joy nĩ ndagũthaitha Tukana ndĩrie nĩ wendo Ingĩenda kũigua torĩa Ndaiguire ania ndiga Ingĩenda kũigua torĩa Ndaiguire ania ndiga Coming soon no wasana Hivi DJ ambĩrĩria rĩngĩ Ngai Joy niĩ nĩngenaga Ndona we ũkĩndugĩra Nĩngenaga makĩria Ndona we ũkĩhĩmbĩria No niĩ nĩndĩkaguoya Njiguaga ndaiga ngwĩre No niĩ nĩndĩkaguoya Njiguaga ndaiga ngwĩre Joy nĩ ndagũthaitha Ndũkanandurithie ngoro Joy nĩ ndagũthaitha Ndũkanandĩrie nĩ wendo Ingĩenda kũigua torĩa Ndaiguire ania ndiga Ingĩenda kũigua torĩa Ndaiguire ania ndiga Nama Gũkũririkana mwendwa Waima mũrango-inĩ ngarĩa Ndagũcũthĩrĩria ngona Nĩgũtukire ũi Kwanyu nĩ kũraya Joy Kũgĩka atĩa Ngoma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Ngoma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Iende sana sasa Twende Imwendwa Nĩũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire Mwendwa Wanyona ndĩnyitĩte rũĩ Twende sana Mwendwa Nĩciragia ũrĩa tũgatũrania Mwendwa Nĩciragia ũrĩa tũgatũrania Ngai Twende Ina Ui Ĩno ngĩtĩra nĩ mairo cigana Kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩndari Gĩkomo mũthĩita muonete Ona riũa rĩkĩinamia maitho Ona riũa rĩkĩinamia maitho Nĩ wega Sundu Ngai Ruo Ndingĩnina ciumia igĩrĩ itakuonete Njiguaga ta ndĩmuohe korokoro Kana nganyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe Kana nganyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe Nĩ wega Twende Nĩ ũkũririkana nawe tũngĩoka Anjĩrĩte tũcemanie kwanyu mũciĩ Ndamakire na tiga kũmaka Kwanyu ũtukũ kũhana kwa mũthamaki Njohera, we Joy njohera Njohera, we Joy njohera mũno Igĩkuohera onake no nginya ũkĩnengera kĩndũ Ndĩri Ruo Rekia niĩ Iwe ũrĩ wa mĩthia ĩrĩ o ta thambara Ona thambara nĩ njega tondũ nĩ nyamũ Wendo ũyũ waku ngorĩ watani cigana Ũthimagĩre na ũgathimĩra mũingĩ Njohera, we Joy njohera Njohera, we Joy njohera mũno Twende sana Ruo Pale Ada gũkunũre Ndirakũnyita wega ta cokera ũguo waiga Kana nĩ mũcumarĩ wa kũmwe watũkĩte Kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga iyo Ndamaka mũno nĩ kũmenya wothe waku Oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku Ndĩrĩ oĩte ithe mũkaruo kamũiguithania Gũtuaga mũratana yokandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana 90K ndani ya nyumba sana Rimwe kana merĩ mũkagua na kũnyita Na mũhiki tũgacora atĩ nĩ nĩmu yakwa Na tondũ nĩoĩtire andũ aya we agatwĩtĩkia Korwo nĩ ndoyũkia mĩkanagere mĩromo Oniĩ mũgũteteri
Nonye Munukia waku Ndere oyeteirie mukago Ngamuiguithania Tutuaga muratana Nayo kandwa matirio Ayo Awa Tururu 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 Twende sana Twende sana Twende Weka sana Night again Shama Ya Kayaknya putar-putar di kaki teker wanita kami Twende Twende Haya Tanda Wega Ya Ode masida ni Ode masida Ni kwa dagwe hau Tuthie nene Ramo ine huthu Mutikaroge Tende Kare wĩrororia Atiga wana Tuthie Beka unikoru Beka unika mustika musiari Tutige kuu Kau tikega be Tutige Tuetuiri tuikego Kamusiari Hariade Sha One way there, tuanda sana Gai Uko ni kwa Inoro TV Mugithi wa Friday night Aiko ni watu thikiriria haria hothe uri kugerera Inoro FM. God bless you sana. Twende atutareka wandu weite gwenda kumacinda ha wandu weite naite ni ndoka itare mukenu. Twende sana Isinde tone ndegumitheko isiting'ano iria mwathekaga tuhi twitu twaya kuka iroria tuhi twitu twiku maitukireraga kumenyage urarera muthuri wa mundu nokarera baba wa twana nokarera baba wa twana ai gai ruwa nazodo nani dario kae egua ikekagimara itwa naite nitue maria mothegereire kamariku yakiye ithano nimenyerero iraria tuhe itotoeko maitukireraga kumenyage urarera muthuri wa mundu nokarera baba wa twana etagwo 90k nokarera baba wa twana kamso yende sana one mugithi wa Friday night nyegetozo wa maceria na turi kurehagira mwago uyu o muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu nginya okene you know karibu twende kitu gĩothe kĩmũrĩ ohe magego nĩ thumu endo witũ kũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia ĩkũigua ũru angĩkorwo rĩmagarire ũrateanĩrire koira rĩcitũ nawe ũrateanĩrire koira rĩcitũ nawe wendo witũ umĩte kũraya wagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe ĩte kura ĩgwatagia rũhuho nasiengotireria waturagio nama orakienda kurira ndukarira tiga kurira ndukarira umeshikwa na fili hapana baba hapana usijaribu baba atiekere kona kimoikeririkana ibara yayo uraga kagathayo
niĩ ndĩtware reke ngwerere wĩtware na niĩ ndĩtware wendo witũ umĩte kũraya wagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe ĩte kura ĩgwatagia rũhuho ciana ciĩko ti rĩrĩa watũragio nyama Ngai kĩndo igakũhũrĩre ithe wa twana twakwa itwana twatĩra nĩtũrambici ndandi wenda gũkũgeithia mũkagwa ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩkwanyitanire guothe kĩratũ gĩaku nginya na ndũrĩ na ndigi cihanaine ona ndigi ndũngĩgĩkĩrire ndigi cihanaine wena Mr. Kimaneno ndigi ĩno na ndigi ĩno I mean ndogithi ĩno na ĩno what's up atiga kũmonia na matikuonete no nĩ ya Man U ĩno nĩ ya Chelsea igakũhũrĩre ithe wa twana twakwa twana twatĩra nĩtũrambici ndandi wenda gũkũgeithia mũkagwa ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩkwanyitanire guothe Kende sana kanaita tende bio sana kende sana etagwo 90K kamucwaririkana muthenya wa Friday tunakurehera mwagoyo na ni muthenya wa mbere turikurehagira o Friday kuma thaa 4:30 kinyagia tugatigirira ati ni wakena na tugakorwo tugitithania nawe kindu gitagwo weekend twakwingire weekend in style na tugo wika tugakurehera aini matiganite o haha Inoro TV na ugatuthikiriria thiini wa Inoro FM tagwo Joy wa Macharia wetagwo 90K no ririkane kure mwena wa Facebook ni Inoro TV na tugo wika mwena wa view sasa ni ukorwo gitwirorera. Good evening, how is your Friday? Ndeta ndoiga ngandarero maithika ngikorwo nĩu getwa nyina wa mami kumia wakuo irete toria wa basiti uthamaki wakuo gathira toria wa Herode nyina wa mami nenie waruta kuo gĩathĩrio harĩa rĩte nĩ makomatika mwana nyina wa mami nenie waruta kuo gĩathĩrio harĩa rĩte makomatika mwana no ririkane tuko na DJ Mark George tulikurehagira nake mwagoyo wothe wa mugithi DJ Mark George na ndĩrenda ũthakĩre climax ndehe Mark George acindane na andũ aya sawa all right ina mami ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri nĩtwambagia cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ onirenda thiĩ California mũnyendi wakwa oraga mathani ta mutha korwo nĩ ndũĩ gĩkĩriganĩro ta kĩrĩ nĩkĩahingĩte kũrĩa na kũnyua kũhoere korwo nĩ ndũĩ gĩkĩriganĩro ta kĩrĩ nĩkĩahingĩte. Haya Mark George DJ Mark George kuja oginya mũcindane Mark George tũke tuana wote kudance katona DJ Mark George ashonorithie Inoro Platane tega mwana Mark George DJ Mark George juju tiga wona nani o dance wega kana ashonorithie Inoro ina Mark George ona kamera Mark George DJ togo tukania wega imwathani woi warutirwo na koboi gai oria gocirane ainũka na 10,000 twende waigua 10,000 ũka dance Mark George do dance nĩkĩ wĩna mbeca wahotana iende sana DJ Mark George nitogũtukania gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmenya tukania Mark George arĩ ũrimũ ũyũ ngai mwana tagwo DJ Mark George wa Inoro
twende sana. Gai, aya kale ya o gai. Yeah. Hey. Gai. Rua. Appearance. Abande. Egiana dimo. Orere. Aniga koa. Dodio ekana no kamoisi. Kana ne kagarureire. Kana ne kagarureire. Mere tu. Mere tu. Mere. Mere matige. E mere tu. Mere tu. Mere. E mere matige. Nedagana. Nekwaria nawe. Yojera. Kereo ni thuya. Goko. Nena ne moige. Mera moige. Baby na ko erira. Mera moige. Baby na ko erira. Hey mere. Mere tu. Mere. Mere matige. Hey mere. Mere tu. Akubuli. Mere. Mere matige. Gai. Urua. Kapana igore. Wa makubuli. Ni hata nifugue kamoja. Ndio kuitia. Harata ito. Baby manashino. Onage. Siti makerano. Oishi. Otunyani. Ogothi sitidore haga. Ogothi sitidore haga. Mere. Mere tu. Mere. Mere matige. E mere. Mere tu. Mere. Mere matige. Droga kai. Rua dini. Hene igenda. Okwera maige. No joy. Ne aratetia maiki. Maikorogo. No menya. Baby ne kwendete. Ndaguthaitha. Ukinyie riboti. Ndaguthaitha. Ukinyie riboti. Mere. Mere tu. Joy. Mere. Mere matige. Mere. E mere tu. Mere. Matige. Gai. Koina ite koida. Mondo andenji. Mondo andana heteria. Dahoya ndekere. Mondo ana heteria. Nenda murekera u. Toro wakwa othe ndawiga moko-ini ma Ngai. Yatago 90K Kamso, ukipenda sana Magufuli ndani ya nyumba sana Inoro TV. Rĩrĩa ndarĩ mwana niĩ ndekagota mwana, ngeciria ta mwana na ngakia nĩ ta mwana. Nĩ ndagimarire, nĩ ndagarũkire, ngĩgĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũgima. Koina itekwĩitha mũndũ wothe nji, mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria, ndahoya ndekere mũndũ wanahĩtĩria. Nĩ ndamũrekera ũtũũro wakwa wothe. Ngai Kira kamera tida isi mpaka mwisho. Go apologize. Yeka wega murata ohiye ya negoka natumanite mwendwa ndiraigaga no uke nderehete mwendwa ndiraigaga tuonana yuke twaranirie ngoro yakwa ehorere yuke twaranirie ngoro yakwa ehorere. Kai Ruo araka gonyite Didi Umuthini gwa mwendwa tendekia ne onyenda gitumi wa endaire kirota turi nawe Kuraida mukirota nau
Tacokera hau, tacokera. Sokera hau, sokera. Sokera tu. Ya ota murata, ukorora na maitho. Ora, asabe. Adora ndi uyu haha. Kagurore, dora tu. Asa. Niki. Tiga. Niki riu. I'm shy. Ati uwe shy. I'm shy. Kai waragia githungu. Kota ngikara ari. Reke ngudorora ni dora. Dora 90k. Ora. As. Ije murathi na mbere na kwirorera kuria mwena wa view sasa. God bless you sana. Andika korogio register yako ndio kuria Facebook Inoro TV na kuria thini wa Inoro FM. Na Joy wa Mashari. Kai. Ruo. Idia otawani ukorora na maitho tondu riu ndakuona tambiriria kuinaina na ndigi na ndegete nginya kirato thiini yuke twarani ngoro yaku ehorere ke twarani ngoro yaku ehorere nama Venosa ndamukorire Uganda tuthiete kuikanda si Kampala tware atatonie sami moraya imona mburu na njinde medio tware atatonie sami moraya imona mburu na njinde medio Venosa yabuae mimi wako sebo tuone Venosa nyabuae mimi wako sebo tuone Ona gutuika tutiramenya niki kiuruga uno no sawa. Ona ni ndiramenya. Ona we nduranyita. Tacokera reke tuyuga ni tukunyita turi othe. Twaimire Kampala no tuko tutiko none aciari a Venosa tugerie kurarĩrĩra njita turoke kuoya njoi cia Kenya Venosa nyabuae mimi wako sebo tuone Venosa nyabuae Ate Venosa nyabuae ate ruga ate naite Venosa ndiraigua nyabuae ate nyagu tacokera unani mwana turenda riri tutari na ngita tuigue kiria urauga tacokera rigi Venosa te Venosa nyabuae Venosa nyagua mimi wako sebo tuone Shawana Kai Ruo Gikuyu neire wahuna muno wemenya withunura ndangai ndakone igakugeithia igagukuhĩrĩria tondu tũngĩonwo nawe no kuhĩrwo mburu igakugeithia igagukuhĩrĩria tondu tũngĩonwo nawe no kuhĩrwo mburu kaĩ gwathire atĩa we tondu wakũra una warĩ baconi madiamba marĩa wakinya gokainainia kaĩ mathire kũ tondu hatirĩ madiamba marĩa wakinya gokainainia kaĩ mathire kũ tondu hatirĩ we Shawana na Samburu nĩanjĩra ngũgeithie ageithie Samburu na Kĩnyua wa Bamford waingĩraga kĩrabu karigo gũikara hanĩũria arũme aya magwĩtĩirie bangi rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondu nĩmoĩ wega wĩra ũgu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcumano wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcumano wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaĩ gwathire atĩa we tondu wakũra una warĩ baconi madiamba marĩa wakinya gokainainia mathire kũ tondu hatirĩ madiamba marĩa wakinya gokainainia kaĩ
Shoe designer na kuona sana Waitha Kawambura Mandra kuona mwana makire koge wanya Kahura Benson na kuona sana DJ Hash na kuona sana Massive Blast Diva na kuona sana Shini aje Kenwa wa ilimoga idhe kamura makire GNF Collection salimika sana Joakim Client na kuona sana Zaita wama koige idhe kamura makire modo itago mwagi YPX salimika sana yeah. Eda koigira ginya mwana wa Facebook leo the maigirete kudini wa Inoro TV Gai Ekura waru waro diraga ego tukanago wake Aroro rware ngeira ngoro ero riro kireti Atoma tore kwesi arere itareta Ageria kura dimu umyo ya gaveta Desiria kwethe na makinyo kanyineria siande Desiria kwethe na makinyo kanyineria siande Kawacho lienda mbali nami bado nakupenda Kawacho lienda mbali nami bado nakupenda Rune special dedication ya na kijaruo na hau hage hau mbere ina Kikimia mawazo mami iwacho introduction Okay na lege ina hau haprisinda Kikimia mawazo mami iwacho introduction Maboli kolo na mangai na boli kolo Oigai Eta go 90k Etikio ekana neko etia heta geko etei Kana ne mundo ke onire age guthukia ngoro Ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe Ũngĩatwarire kahora tondũ ndarĩ okana Ũngĩatwarire kahora tondũ ndarĩ okana Dakika moja Kawacho lienda mbali nami bado nakupenda Kawacho lienda mbali nami bado nakuenzi Tena gotinia Nipatie climax kidogo tu Climax kadogo na wewe uende nyumbani kwani hata umenida Climax kidogo Ona naita kai tudie baba tudie baba rehe kunyitira gita kunyitira gita Gai kubuli zigo ire no agoithia kubuli baba naita Gai ogoithiria ginya ria nana 1 2 3 kamata Thank you 90k Uraigua the kubuli na riu hau agoithia kubuli Oraya matha Nikumanisha dina ya matha ndakiria Otha istobia Atire ndoria kubuli ici ri uhingitwo ciake tikaba cingigikaririe ucikire Wate safi imwe ndingioneka Riu ciothe cihingaga ku Ngoro yakwa Twakena muno makire ndo aguka guku kwa Inoro TV Thank Ndero geithia ndo erikana atatu erikana atatu Kwenda wa mbere Kugeithia mutumia wakwa O haria hothe angikorwo Ndimwire anjethe tondu nie ndimwethete ukanoga githia wa keri onake riu ni anjethe ndugutindongagio mutwe ni mundu umwe gitwikire mbogo Niguritwo kugeithie ni Samburu ndageithika muno Samburu na ni ndageithia mami na mundu gwitwo Dansoa Forklift Akinyua Fanford Thank you sana na njoke ngugeithie we mwene ndageithika ndenda winuke Ngai mwana ndenda gukunyita ugeni Shui no ari yako O niwe utetire O ukage maiki ni akuna ndungiigua na rucio Joy rucio goka haria SNL nigoka Inuka kana ngithinge kuhingura kuburi kiria SNL Ngai wa moya ndiuke ngeithagiria arisi haria nja ndirathie na kuigo inuka ndirathie we ndume Ngai jauma orai otha ici twambia riu urenda guturiha otha ici niki tweka onawe kono we ni ndiendaga kuria mbeca cia haramu nona
Onawe muthikiriria no nawe no nawe Ithia ndo othe mekuria thutha wa kamera ari othe matongoretwo ni Andy na Alice inyue mwiko thutha ni magithika I'm glad ndukinuke riu inuka na mundu wothe wiyohonagia makuvuri mane akona kaundu kutuikaga ungithita riu ni ngenda ritwa riaku rinene he andu ohagwo enoneka ni waine na maroho John Maina njirire ngugeithia irageithika thio mwira thia kainerege nduinuke haya we mutijithira thigari cia ngeti we inuke umangi Julia Keni mundu ina kilo 45 uramwitira thi ni ndathie thank you muno 90k thank you God bless you sana ni ndwa guka kwa Inoro TV kaigwa muyoro kurathima ni twa abotige joy niki riu ni ri ndakira kumahe namba yakwa na ihenya 0794 no na radia na 94 188 118 thank you inuka no menyere ndugathecwo ni nyamu ici 0794 uma DJ Mark George 118 Dirathie kana ndeke thakero ni Mark George kamwiro githia ni getha kurute kaundu keo na kuvuri ici ciragwa guku uthie na mbere ukiro o uria ciragwa ugathie na ndoke na muno makiria mwiroreri wa Inoro TV. May the Lord bless you we gututhikagiriria thiini wa session yaku wendete muno makiria ya mutare ya Inoro FM kaigwa mwiro kurathima vareno rego kinyagira o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 ciotko tugathie uguo tugatigira ati ni wakenera mwago uyu wothe na toguo wika tugakorwo tunyitiriro ni andu ta Andy Alice marikure thutha wa kamera na jamba thaka umuno gugu kwa jaro nginya ndino kagenete nigetha tukorwo tutigirie ati mugithi wa Friday night no wakorwo gukinyira na njira ya yagirire kure mwana wa view sasa tuko huko tena sana na mwena wa Facebook ni Inoro TV na Inoro FM na nyuma na our cutest wingine wewe isipokuwa wewe ni ndakena muno mwiroreri na muthikiriri wa Inoro FM ucio ntugacemania kuma thaa 4 cia rucine tafarera ya Mwegariko live tena Njuguna wa Irimo na guo hwaine haria tugacemania haria Homeland Lounge kuma thinacara cia hwaine tuna mundu witagwo Johnny Jagi mugithi munene muno Homeland Lounge haria Thika Road. Asante sana ngai enda nitukonana next Friday Joya Macharia karibu tena sana karibu maze mande tucemania haria soa kuvatha kenda nyagia thaa imwe cia hwaine na karwimbo mukurinu na mundu wi karwimbo amutari tukirikirie tabarĩo nie kana we ngakorwo njohete kiremba kana we akirutite muthenya wa Monday thiini wa tabarĩra ya soa ngai mwaro kurathima and I love you so much see you wende wagene ngagua kehuri getinge gwekirio muthenya mara makeup Mark George enda sana DJ Mark George in the mix. Ana mbesa cia kona sinini na nginye na hinya nditunyaga mundu kwire ni kabaru rigirwa mukeo birwa kugukira ngana nguya thogwo ona ngikaro ni kwibanga ibesa ndi nyingi no kwibanga guku ni kwagwita gukururia wega guku ni kwagwita gukururia Ngwania jamba ngurehere maitwa yarire mutito na kiinuka nangu munyamaria nyina ndari thayo kona tawa wake ukahorera ngurunga-ini ona ngika